Oreke mwathani nituka mbere yaku tunyihitie tugikwambararia ni tondu gutiri ngai wana tawe. Ngumono goci mwathani irogucokerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O mundu ni mire gikaro giake mwathani atanyite kwamukira kirathimo kuonekerwo niwe ona kwambarario niwe. Jehova tuika wa gutwika wega muthenya uyu wa umuthi wa gucokia ngatho. Ngiaria kiugo giaku mwathani tuika wa kundumira na njira njega mwathani niguo gitukinyire, gituonie njira na giturute uria tubati gwikara. Nitwagutia muthamaki, nitwagucokeria ngatho na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen. Thank you, thank you. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnipungie kwa mkono katika jina la Yesu. Ya roho lazima na tuweke wega ndake na muno reference ani Siria Elias nikuweka mweke na kurugama kanitha uyu wa Holy Trinity na kuhujia kutokea. May God bless you. Ndake na pia ni kanitha kuona mwirutire guka kanitha. May Almighty God bless you na Ngai amwike maundu mega na tuthie na mbere na kwambararia Ngai. Amaritwa jetagwo Reverend Evans ni honokete Jesu ni mwathani na ni mureithia wa ngoro yakwa. Nikutumitwo na ngeithi ni my family, my wife and my children. Amukira ngeithi ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are doing well na nĩ mamwendete mũno mũno mũno. Thank you ma'am for a wonderful and a great song. Atigatuma gaka nĩgegũthira. Is a great and a powerful song. Na rwĩmbo rũu Ngai ateithĩtie our mom na Ngai pia arateithia na arahe kiugo kiraringana na rwĩmbo rũu atũinĩra. Nĩ tondũ kwĩna nduma nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na no tũkinye handũ tũrigwo nduma ici cigathira rĩ. Wauma haha wathiĩ harĩa hangĩ no nduma, wauma hau ũthiĩ gwaku mũciĩ no nduma. Maybe nĩ ũreyũria nduma ĩno nĩ rĩ ĩgathira. No ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai arĩ na hinya wa gũtũma nduma ĩyo ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũra-declare tũgĩcokeria Ngai ngatho atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ nduma ĩkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Can we say amen? Nĩtũthomero kiugo kana the chapter ĩrĩa tũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkwenda kũheana theme. Theme is where are the other nine? Arĩa angĩ kenda rĩ marĩ nakũ? Tokorwo nĩ ũrenda kũnjũria nĩ arĩkũ acio. Praise the Lord. Wewe ũria atĩrĩrĩ, tokorwo ndĩrĩ ũmwe wa kenda kana ndĩ ũmwe ũrĩa andirie gĩcokia ngatho akiuga Ngai nĩ tondũ wa kũhonia nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiugo nĩ twathomerwo wega mũno na Biblia ĩrauga nĩ mahinda Jesu Kristo aharĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa kũretwo Jerusalem. Na aharĩrĩirie thabarĩ ĩyo nĩanjĩrĩirie rũgendo, no akĩona handũ hathire njĩra ĩno reke ngerere ĩno nĩguo hĩtũkĩre border ya kũrĩa kũretwo Galilee na Samaria, kana hĩtũkĩre mũhaka-inĩ wa Somalia na Galilee. Na kĩo kĩraiga arĩ njĩra-inĩ kana akinya harĩa mũhaka-inĩ nĩ akorire athuri 10. Athuri marĩ ega mũno
Ngai amombĩte na mũhiano wake, Ngai nĩamendete na Ngai arĩ hamwe nao, no magĩkinya handũ makĩrwara mũrimũ wa mangũ na makĩigwo keheri-inĩ, isolation. Rĩu to mũthĩ kwa thuri acio marĩ gũkũ mũthĩ mangĩrĩ isolation, ko nĩ hĩndĩ ĩyo mũthĩ ĩyo nĩ COVID ya hĩndĩ ĩyo. Are we together? No magĩkorwo nĩ maingatwo kwao, nĩ merwo gũkũ mũtingĩikara nĩ tondũ nĩ mũkũgwatania mĩrimũ. Mũrimũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtherema. Ta ũrĩa mũthĩ mũrimũ wanyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũraigwo keheri-inĩ nĩguo ndũkagwatie arĩa angĩ. Na nĩkĩo thaa ici tiga nĩ andũ erĩ atatũ ndĩrona ũthiũ wao, no nyende mũno kũmuona no nĩ mwĩhumbĩkĩte. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũcio. Rĩu athuri aya maigwo keheri-inĩ nĩ monire Jesu Kristo nĩoka, no matingĩendire gũkuhĩrĩria Jesu nĩ tondũ nĩ mekĩrĩtwo guoya. Na kiugo kĩraiga marĩ haraihu keheri-inĩ makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, Jesu Kristo mũtũtongoria, Mwathani tũiguĩre tha. Praise the name of the Lord. Makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene magĩĩta Jesu, Jesu nĩ ahĩtũkĩire hau na akĩmathikĩrĩria. No ũrĩa ekire ndamahonirie ihinda rĩu, amerire thiĩi mwĩonanie kũrĩ atungatĩri anyu. Na kĩo kĩraiga ona gwathĩka maandĩkire makiuma harĩa matũrĩte maikarĩte, makiuma hau mũhaka-inĩ magĩthiĩ kũrĩa merirwo mathiĩ, no marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ. The Bible says makĩanjĩrĩria kuona mwĩrĩ wao nĩ wanjĩrĩria gũcenjia, makĩanjĩrĩria kwamũkĩra ũhonio na magĩtherio. That is what the Bible says. It all continues saying, ũmwe wao akiona ũrĩa arahanaga tigwa-rĩ, akiona nĩahonete, na akiona nao ona ndigwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ kũrĩ awa, thiĩ ndĩmwĩre Jesu Kristo nĩagĩrĩire na ndĩmũcokerie ngatho. Na mahinda marĩa agĩrĩ ikinya rĩa gũcoka, athiaga akĩambararagia Ngai, akĩmwambararagia na kuga nĩma nĩnguonete. Ndiũĩ ka mũthikĩrĩria nĩ ũkinyĩte ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmũgoca na kũmwĩra nĩma nĩnyonete mawĩko ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ka nĩwoete ikinya rĩa gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai na kũmwĩra Ngai niĩ nĩnyonete mawĩko manene ũnjĩkĩire. And the Bible says that rĩrĩa akinyire akiona Jesu Kristo akĩgwa rungu-inĩ rwa magũrũ-inĩ make, akĩmũcokeria ngatho na akĩmwĩra niĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩnyonete nĩũndirikanĩte na nĩũhonetie. Ndĩratũrĩte isolation, ndĩratũrĩte nĩ mũrũaru mũrimũ wa mangũ, tũkaingatwo nginya kũrĩa tũikaraga kũrĩ andũ aitũ, tũkaigwo mwaka-inĩ, no nĩwokire na nĩũtũhonetie. May the name of God be glorified. Praise the name of the Lord. And the Bible says, Jesu Kristo akĩmũria, ithe mũtirarĩ athuri 10, ithe ti othe marahonire, kaĩ 9 marĩkũ? Ndiũĩ kana we ũrĩ ũmwe wa athuri aya 10 mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai no nĩ mariganĩirwo gũthiĩ gũcokia ngatho. Nĩngũcokeria the leadership of this church ngatho nĩ kuoya ikinya rĩa gũtũririkania
kuonania ati nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ andũ aingĩ mekagĩrwo maũndũ nĩ Ngai, makarathimwo na ciana, makarathimwo na mĩciĩ, makarathimwo na maũndũ maingĩ itangĩhota kũmagweta ũmũthĩ, no makariganĩrwo gũcokia ngatho. Nĩ wega mahinda mothe kwĩra Ngai nĩ ũnjĩkĩire na nĩ wĩkĩte magegania. It is good to give thanks in all circumstances. No gũkorwo gũtirĩ maũndũ wĩkĩirwo, no Ngai nĩ akũhete muoyo, wĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. No gũkorwo nĩ ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, maũndũ makwagithĩtie thayũ, maũndũ ona ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa mahana, no nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, because he is a great God. Hallelujah. Kiugo nĩ kĩratwĩra atĩ Jesũ Kristo akĩmwĩra, ũkĩra, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone. Nĩ tondũ mahinda marĩa merirwo, umai hau, thiĩ mwĩonanie kũrĩ atungatĩri. Nĩ mathire na wĩtĩkio, matianjĩrĩirie kũũria Jesũ, ũgũtwĩra tume haha tũrĩ arwaru. Matianjĩrĩirie kũũria Jesũ kana gũtetia Jesũ atĩ tũtikuma haha ũtatwonetie. Ona mathĩka mathĩkire na magĩthiĩ kũrĩa matũmĩtwo, marĩ rũgendo-inĩ makĩamũkĩra ũhonio. Tokorwo kũrĩ thabarĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ nayo na mbere, thabarĩ ya biacara, thabarĩ ya kĩhiko gĩaku, thabarĩ ya ciana ciaku kuma rĩrĩa ciaciarirwo, thabarĩ ya andũ anyu, thabarĩ ndũkinyĩte mũico, no Ngai nĩ arakwĩra thiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo, nĩ tondũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Praise the name of the Lord. Ndũgakue ngoro ũkinye mũico. Keep on moving. Thiĩ na mbere na rũgendo, nĩ tondũ Ngai nĩ akũnyitĩrĩire. The Bible says in the book of 1 Kings chapter 17 verse 7 to 16. Ngai akĩarĩria Elijah akĩmwĩra nĩ gũgũkorwo na ng'aragu nene mũno, no nĩ ngũkũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Akĩrwo ĩra haha nĩguo mamenye niĩ nĩ niĩ Ngai, nĩ gũgũkorwo na ng'aragu nene mũno. Na ng'aragu nĩ yagĩire, na Ngai akĩra Elijah mere gũtikura nginya rĩrĩa ngaiga. Na Elijah akĩmera ũguo, no nĩ kwarĩ na tũrũĩ Ngai atũheanĩte nĩ tondũ wa Elijah tũikũrũkage maĩ. O ta ũrĩa ũmũthĩ tũngĩthiĩ njũĩ-inĩ nĩ mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo, kwĩna maĩ maingĩ mũno, no kĩo kĩraiga atĩ nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno, mbura ĩkĩaga kuura, ona tũrũĩ tũu tũkĩhũa. Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, akĩmwĩra Elijah, wĩthagathage, oya indo ciaku ciĩkĩre wega, nĩ ndĩrenda gũgũtũma bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Zarephath. Kũrĩ na mũtumia wa ndigwa ekũu, na nĩ agwetereire nĩguo agũtuge. Koguo ũkũrĩa na ũnyue nginya rĩrĩa mbura ĩkaira. Nakĩo kĩratwĩra Elijah akĩanjĩrĩria rũgendo, agĩthiĩ athiĩte ehete hinya, akĩmenyaga ona kwarĩtie ũguo Ngai nĩ aheanĩte. Na akinya kũrĩ mũtumia ũrĩa, agĩkora mũtumia ũcio nĩ hĩndĩ araharĩrĩria tũkũ, akĩona nĩma Ngai ũyũ ndĩratungatĩra, he is a great God. And the Bible says akĩgeithia mũtumia na akĩmwĩra niĩ ndĩ mũgeni waku,
na ndĩ ndungata ya Ngai. Ndehera tũmaĩ nyambe nyue, nĩ tondũ mũndũ akiumĩte thabarĩ akinye gwaku nĩ wega gũtugwo, nĩ tondũ ndũyerĩgĩte kũrĩa rĩ. Praise the name of the Lord. It's good to learn how to give. Ti mũndũ acera gwaku mũciĩ we ona ũkaiga tũirio tũrĩa ũharĩrĩirie tondũ nĩ twa ciana ciaku. Nĩ wega mũgane tũirio tũu na kiugo kĩraiga. God will provide and will never lack. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ monaga twana twacera kwao mũciĩ, kwĩna tũmatunda handũ tũramenyekana tondũ nĩ tũkuonekana nĩ ciana, makoya na ihenya mũno magatũhitha handũ. Ndĩrenda gũkwĩra matunda macio rĩ nĩ Ngai arakũheire, na nĩ wega ũkorwo wĩna ngoro ya kũheana. Be a giver in the name of Jesus. Ndũngĩ no ũkorwo ndũramenya Ngai okĩte agĩtũmĩra twana tũu tũkĩte gwaku, kana andũ acio moka gũcera gwaku. Ndũkareke maumie ũguo atĩ ũikare thĩ ũmeroreire. Na nĩ ũramenya hana rĩ hena nginya karia mangĩnyua gacai. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, be a giver. Erocio we tuĩka wa kũheana. Ndĩrona mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ekunĩkĩte, ndũramona akĩaria. No mwĩre mũrore, ndĩrona your neighbor. Mũrore ndĩrona there is a good distance. Mwĩre tuĩka wa kũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. And the Bible says, mũtumia ũrĩa akĩoya ikinya rĩa gũthiĩ egũkĩgĩra maĩ marĩa akĩhoirwo nĩ ndungata ya Ngai Elija. No arĩ o njĩra-inĩ ĩyo Elija akĩmwĩta. Mũtumia agĩcoka gũkĩigua kaĩ akĩricũkwo gũkĩnyua maĩ. No Elija akĩmwĩra ũgĩũka na tũmaĩ rĩ ũka na kamũgate. Mũtumia ũcio akĩringwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, akĩra Elija, niĩ ũguo wangora ngũcaragia tũkũ tũtũ, thiĩ riko-inĩ harĩ kamũtu kanini mũno gatigarĩte na tũmaguta twa kũruga iruga rĩmwe, nduge tũrĩe na ciana ciakwa tũcoke tũkue, nĩ tondũ tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ na ng'aragu nĩ nene mũno. No gũkorwo wĩna ng'aragu nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no gũkorwo wĩna ng'aragu nene mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka. Ng'aragu. Ngwenda gũkwĩra Ngai arĩ na hinya wa kũnina ng'aragu ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No gũkorwo ũtigarĩtie kamũtu ta kau, no gũkorwo ũtigarĩtie tũmaguta ta tũu, no ngwenda gũkwĩra there is God in heaven who will provide for you in the name of Jesus. Hallelujah. Kiugo kĩratwĩra mũtumia ũyũ akĩaria arĩ na ruo rũingĩ mũno, no Elija akĩmwĩra ndũkamake, wĩkĩre hinya. Praise the name of the Lord. Onawe ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkamake nĩ marĩa ũragerera, wĩkĩre hinya na ũrũgame na Ngai. Ndũkahenio nĩ arĩa mahenanagia magakuonia njĩra ingĩ itarĩ cia kĩũngai, magakuonia njĩra ingĩ itarĩ cia kũgocithia Ngai. Rũgama na wĩhande nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩekaga maũndũ manene. Hallelujah. Stand firm in the Lord and serve the Lord. Kiugo kĩratwĩra Elija akĩra mũtumia ũyũ, rũgama na wĩhande, gĩa na hinya, wĩkĩre hinya, thiĩ o ũguo wanjĩra ũkwendaga gwĩka, thiĩ ũruge. No ndehere kamũgate ka mbere, kamũgate karĩa ũkũruga wambe ũkarehe nĩndĩ karĩ. Kũrorania Elija nĩahũtĩte mũno, na ngĩrora maandĩko ũrĩa maandĩkĩtwo ũhoro wa Elija
Elija kuingi maandiko-inĩ nĩ araria mũno. Nĩtiguo? Elija nĩ aroneka nĩ arĩ mũndũ arenda kũrĩa mũno. Nĩ tondũ kiugo nĩ kĩandĩkĩtwo wega mũno atĩ Elija kũrĩ hĩndĩ yacaragio nĩ Ahab and Jezebel nĩguo oragwo. Nĩ tondũ nĩ oragĩte all the idol god na tũkũnyarira ngai ciothe cia Baali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona twacario tũragwo no tũkũrũgama na Ngai because he is a great God. Na kiugo kĩraiga nĩ tũgũcoka rũtuma. Kiugo kĩraiga atĩ rĩera tũikĩre harĩa ha kũrĩa. Nĩtiguo? Arĩa irio. Kiugo kĩraiga atĩ Elija akĩũra agĩteng'era na agĩkinya handũ akĩnoga agĩkora kamũtĩ kega mũno kena kĩruru agĩkoma hau. Akĩanjĩrĩria kũhoya Ngai akĩmwĩra Ngai niĩ ndiagĩrĩire ona arĩa makuire tene nĩ magĩrĩire kũngĩra. They are better than me. Tuĩka wa kũnjoera. Niĩ ndaga akue aume gũkũ thĩ nĩ maũndũ marĩa ageragĩra. No kĩo kĩraiga atĩ Ngai agĩtũma mũraika akĩmwĩra thiĩ wĩre Elija okĩre arĩe na anyue nĩ tondũ nĩ harĩ rũgendo rũmwetereire. Kiugo kĩratwĩra Elija akĩringa igũrũ mũraika, we irio ici maĩ maya ũkĩra ũrĩe na ũnyue nĩ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie rũgendo na no nginya ũrũthiĩ. Kiugo kĩraiga we gĩũkĩra na akĩrĩa irio nĩ kuonania arĩ mũhũtu mũno na agĩkoma rĩngĩ. Ndiĩ kana wanakorwo na kana karenda kĩndũ no wakahe gakanjĩrĩria kũrĩra rĩngĩ nĩ karenda kĩngĩ. Rĩu kũrĩra kwa Elija nĩ gũkoma. No Ngai akĩaria na mũraika rĩngĩ akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre ũkĩre arĩe na anyue. Ndani yake ĩrĩ ĩgĩũka. Praise the Lord. Arĩ na appetite mũno. Na ndiĩ kana December ĩno tũrĩ nĩ tondũ thigũkũ rĩu nĩyo tũrarĩ tũkire ira ingĩ nĩ ciroka cia Christmas. Ndiĩ kana twĩna appetite kana maũndũ matũtindĩkĩte mũno. No Elija arĩ na appetite mũno na akĩreherwo thani iyũrĩte wega na kĩndũ gĩa kũnyua. Na kĩo kĩraiga ndetĩkĩrire gũkoma rĩngĩ. Athire rũgendo thikũ 40 mũthenya na ũtukũ. No gũkorwo nĩ ũkinyĩte mũico ta Elija wĩ mũhũtu gwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai agũkũhe appetite ta Elija thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona angĩkorwo ti irio ici cia kawaida tũrĩaga ta ici ndĩraigua nĩ ciraharĩrĩrio na haha no ndiũĩ. Praise the Lord. Ngai akũhe appetite ya indo njega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na indo icio aci-provide thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai akũhe appetite ya kwĩgwatĩra mĩgũnda, ya kwĩgwatĩra plot, ya kwĩgwatĩra mũciĩ mwega, ya kwĩgwatĩra ciana njega, ya kwĩgwatĩra ũhonio. Those are great appetite that we need. Kĩo kĩratwĩra ũhoro wa irio no kwĩna irio ingĩ tũrenda gũkorwo twĩnacio. Now that is a great revelation that God is giving us. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wĩhande nĩ tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Hallelujah. Nĩ tũcoke kũrĩa tuma kwĩ Elija etereire kamũgate. Ithe tũkũrĩa arenda nda yake ikare ĩrĩ njega. And I know Elija, he knew how to pray. Elija nĩ mũndũ athiaga mahoya agathiĩ prayer and fasting akahoya. Na nĩ wega andũ aitũ ndũgakorwo kuma rĩrĩa twandĩkire our prayer item ici tũracihoera within a few minutes. Gũtigakorwo kuma hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ wa wenyerekia kũrĩa na kũnyua ũthiĩ mbere ya Ngai. Ndũgakorwo we no kũrĩa
kuma January December mietereire muno ugurite nguku nyingi muno na mburi cia kuria December wenyerekie na wire Ngai ni wega ona tukirehaga kindu kanitha-ini ni wega ona through prayers kwira Ngai ni wega. I have seen your mercy, God. Ongeririkana miaka mingi mituku kuria Ngai akurutite na haria Ngai agukinyithitie muthenya wa umuthi. You have a great story to tell. Ni wega kwira Ngai thank you. Na kio kiraiga Elija kireherwo kamugate karia akiria na mutu uria wari uthire ndwathirire maguta maria mari mathire matiathirire nginya riria mbura yairire mariaga na makanyua ni tondu wa Ngai. I want to declare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũgĩeterera kuma kũrĩ Ngai? Nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩkĩhingũrwo nĩ Ngai? Point number 1, thanksgiving kana gũcokia ngatho nĩ kũrehaga maũndũ ume kuma handũ hamwe nginya handũ harĩa hangĩ, kuma level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ. I don't know what kind of a level you are today, but I want to assure you that God is making a way for you. God is multiplying great things in your life. Haria wigĩtwo nĩ andũ, haria Ngai akũigĩte nĩ tofauti. You need to be strong. No ũmenye atĩ rĩrĩa ona ũtaingĩrĩte nda ya maitũguo Ngai nĩakũĩ na kĩo kĩraiga arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He is able. Nĩ ũnjĩkĩte na njokie ngatho. Ndiũĩ kana nĩ twĩharĩirie nĩ tũkĩte nyũmba ya Ngai twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ maigana Ngai atwĩkĩte tũkariganĩrwo nĩwe, tũgakorwo ithuĩ wĩra witũ no gũtetia Ngai, tũtikamũtetie rĩngĩ. Reke tũmwĩre nĩ wega na nĩagĩrĩire kwambarario ona kũgocwo. He is the word of God. Hallelujah. Nĩtũrũgame na maũndũ maitũ twĩre Ngai nĩ wega, twĩre Ngai atũririkane, twĩre Ngai nĩ tuoka gũcokia ngatho, nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega. Angĩkorwo nĩ wĩingĩrĩtio nĩ mũcukani mwatũka-inĩ ũrageria kwĩruta nĩ ũremetwo, there is God and He is a great God. He is able to remove you from that. Nĩ ararĩirie gũkũruta mwatũka-inĩ ũcio. Angĩkorwo nĩ mwatũka wa kwaga thayũ, angĩkorwo nĩ mwatũka wa kwaga kĩrĩa wagĩte, there is God in heaven. Maybe nĩ ũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno wĩ mũyuthi, wĩ mũciari. Be strong and courageous. Be strong and courageous. I want to declare that from today, things will be different in your life. Things will be more powerful in the mighty name of Jesus. We haha, we naipataro, na we nagado. Raise up your hand in the name of Jesus. Oketa ugete niene dadi nyumba ya Ngai, kwira Ngai ni wega. Oya guoko gwako na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrona nĩ kanitha wĩ wothe. Ndĩrenda tũikĩre ihinda rĩngĩ rĩa mahoya. I need to pray for you. I need to pray for you. Just believe in the Lord and know that God is a great God. In Jesus' name.